Thĩna wa mĩrimũ ya meciria ũthiĩte na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, na to andũ agima tu magũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ, hĩndĩ nĩ nginya ciana nini. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Mary Mũriũki, gĩcunjĩ gĩa 10 nginya 20 harĩ igana gĩa ciana nini na andũ agima nĩkĩo kĩrĩ na thĩna ũyũ. 10 to 20% ya population ya ciana na adolescent ni mararwara ni ũndũ wa mental health, na gaka nĩ kaũndũ kangĩbota gũkinyĩrĩria ciana mũno na adolescent. No menye children homes, most of them ikoragwa na ciana iria i at adolescent stage. Augĩte thĩna ũyũ kaingĩ nĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebio na ũnyui mũkĩrũku wa njohi, na harĩ ciana ũcũngagĩrĩrio kaingĩ nĩ ndigano ya aciari ao. Nĩ tũrakinyĩrĩria atĩ ciana imwe iria i gũkũ no ikorwe fate yao ni contributed na andũ arĩa makoretwe makimarora, either aciari kana relatives, alafu magakorwa ni mengirite thĩinĩ wa alcohol abuse or drug abuse. Tuhorane na njohi iratũma mĩciĩ yatũke, andũ itũmi iria iratũma andũ maingĩre waganu-inĩ, magakorwo nĩ marohwo, magacoka magatiga ciana citũ itarĩ na andũ. Arĩtie mayarĩ itũra-inĩ rĩa Merira Kĩharũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra ceceni ya gũthaitĩra andũ arĩa mekora na thĩna ũyũ, ĩrĩa yakĩtwo mũciĩ-inĩ ũyũ wa ciana wa Upendo. No mũhaka tũrũmbũiye maũndũ ma mĩrimũ ya meciria makĩria harĩ ciana, tondũ kũringana na ũrĩa research iratwĩra atĩ childhood trauma nĩwe tũmaga andũ arĩa aingĩ mũno mathiĩ maũndũ-inĩ ma waganu, njohi na ũhoro wa ũnyui wa bangi. Kwoguo kwambĩrĩria kwa thibitarĩ ĩno ya Anti-Gabi Healing Center nĩ kaũndũ kega mũno, tondũ nĩ gegũkũbota kũmatethereria makorwo mena an end-to-end value chain ya ciana ciengirite gũkũ in the children's home and at the exit level ĩrĩa ikoragwa 18 years legally. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtio kũhĩmbagĩria na kuonia wendo andũ na ciana iria ciekora na thĩna ta ũyũ. Tũngĩmũria nĩ atĩ the best you can do to take care of those children nĩ kĩndũ gĩtagwo donation. Ũngĩigua no wagĩa na birthday ya andũ mekaga gũkũ, mũndũ agoka birthday gũkũ akagũra mbũri, agoka kũrĩa na ciana cia gũkũ, ciana cia ndigwa, angĩ makarehe nguo iria ngũrũ, angĩ makarehe mbeca makagũrĩra ciana icio irio nigetha igaikara wega. Ceceni ĩno na ĩrĩa ĩretwo Anti-Gabi Healing Center ĩtanyĩtwo gũthaitĩra mũingĩ wa Murang'a na kaunti iria irigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Merira Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.